Mwirori ni twacokereria ni ikereka ria keri ria tabarira ya Mathaga Maitu na ikone hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi tunyitanire na Peter Tiara umwe wa aria maambiriirie horo wa wigithia county-ini ya Kirinyaga na tugicokereria wakorwo gitwira horo wigie gutigithukania mwana na nyina union ona wakorwo ni arekirie UBS etuike sacco mamirekirie shingo upande matekwenda tondo it was one of their sources of income. Tondo besha nyingi ile vengi yathondekaga for those years kuma 1971 nginya 1998 27 years ciothe citiacokaga kwi deposit kana mundu ura waigaga mbeca kuu faida wothe uria wathondekagwo hindi iyo wakoraga wi ugicokerera Kirinyaga District Cooperative Union. Kwoguo riu gutigithania kwa mwana ucio wetagwo UBS niguo atuike Kirinyaga District Farmers Sacco na Union kwari na mathina ona gwatigithukana nyina wa uria turoiga ni Union ndeciririe ati mwana ni atuika ki ni agimara ni atuika independent ndari aragimara kwoguo eciragia ona ni arikaraga akiroraga huria mwana ucio areka atia arathie but on the other hand uria wa kiheirwo o chairmanship wa Kirinyaga District Farmers Sacco bwana Kinywa Mbui na kemeciria make mari guthondeka society by himself na kamiti yake kwoguo niguo athire na mbere agithondeka society yo no nayo management ya union igiciria fana no nginyo na ithe tukoragwo na uge thiini wa muci uriku unfortunately bwana Njoroge thutha wa miaka iri kana itatu uguo union ni yagathikire cira thiini wa igoti-ini irihewo kindu gigwitwo ki goodwill na cio ciagathikire cira ni undu kuringana na mathabu maigananio ni ma auditors gwatuikire union no nginya cokerie sacco 39.8 million Kenya shillings ihana ta mbeca iria matarehete kuu gwa sacco niguo ihota gwika atia guthii na mbere kwoguo kiu gigituika kiremithia na macira maingi magithondekwo hau niho sacco yambiririe kugia na maundu kana mieramano itekuhoteka wega in the process mwaka-ini wa 2001 2002 ni hindi nario union yathire giciki expert orders cia kuhota kuheo rutha rwa gwika atia kumanage kana atware mundu wa gwika atia wa kumanage Kirinyaga District Farmers Sacco hau niho thina wa Kirinyaga Farmers Sacco wambiriirie tondu ni kwarehirwo mundu ugitwa liquidator in the process na akiagico wacokerwo ringi kwambiriria vengie ingi akiambiria kwira aya mathiete makabomu Kirinyaga Farmers Sacco ati sacco ni guthira katia irathira kuko riu kugina thina muingi riu andu amwe aria matekuhota ku understand maana ya liquidator ni ki riu makiambiria kuruta mbia from our Fortune Sacco kana Kirinyaga Farmers Sacco magitwaraga kundu kungi hindi oro yo ongiririkana no hindi vengi mwere iria ikuo riu commercial banks big commercial banks ciambagiria gutuika vengi from building societies if you can remember kogo ni ciageire na opportunity to get as many members as possible but thank God Honorable Kinywa Mbui our chairman he never relented he went out to make sure that sacco ni ekatia ni arugama kwoguo in the process macira mau ria macirirwo nondu ni aikire appeal liquidator ni arutirwo after 1 or so years na riu riria arukirutirwo there was no other alternative orotiga arimi aria tungiwa ni sacco damu matigarire kundu kuriku kou tugithie na mbere yokire kurugamira ha riu haria yambiriirie kwamba muthingi ni in the year 2004 gukiamba muthingi mwega na igicoka back to normal kwoguo hindi no turokire gutuika Fortune Sacco ni ritwa ria cenjirio ni undu wa kuhota kuoya aria angi mangi na gwika atia gukora mema Fortune kana mema Kirinyaga District Farmers Sacco
tukiona ritwa riu ria Kirinyaga district nirahingiriria andu amwe kwoguo nirio turacenjirie iratuika Fortune Sacco. Maundu maingi ni macenjetie kuma hindi iria mwambiriirie horo 1971 nginyagia hari turi muthenya wa umuthi. Hiyo ngiuga ni maundu mariku matumite Sacco ino ikorwo irugamite ona thengia wa kihuukano kiria mukoretwo mugereire. Number 1, member confidence. Na member confidence yukaga na gukorwo ati ni aramenya ona aruti a wira kuu ni arona they are confident of what they are doing. Gutiari cases cia theft here and there, isipokuwa gutingiaga 1 or 2 issues. Na hihi ni mautungata mariku maria marikuo kwa ihinda riri? Utungata wa Sacco ni uthiete na mbere muno. Hau kabere iria yetagwo Kirinyaga District Farmers Sacco, kiria twahimicaga muno kana kiria twaheanaga ni maroni ma kahua, maroni ma arithia airia, maroni ma cai, maroni ma staff na other depositors. Umuthi thiini wa Kirinyaga ndigwiciria kana kwi vengi iheanaga maroni 24/7 ta Fortune Sacco. Number 2, ithie ni twa embrace ira itagwa computerization, ICT systems. We have ATM systems. Our accounts show them in branchless. Mwanagi mara ne umagaraga gakihera hari nyina hakareka hari angi no makure. Ni maumire nja wa Kirinyaga county kana muri thiini wa Kirinyaga county iri hau tene yari Kirinyaga district. Bwana Njoroge ndienda gukwira kindu kimwe. Kiria kia bata muno ni customer satisfaction. Na ithuĩ tuhana Fortune Sacco twecirie twambe to satisfy the needs cia andu a Kirinyaga. But today as we are talking ni tureciria uhoro wa kumanja. However, kiria ingekwira no kindu kimwe ndakwira accounts citu ni ciatuikire branchless izire kundu branchless mutire kundu iri. We umurimi wa kahua kana wa macani onoro Mombasa kana oro Kisumu kana kuria kungi indo ciaku no iroka you still can be able ucigucia kuma account yaku kuria gwaku gwa thaiti ucirehe thiini wa mutambo riu tureta e-cash uciegucie ciuke kuu uhote kuthie kuithirwo hari ukwenda kuithirwo. Riu nguona ta kwina mibango ya gutuika bengi nene hihi iyo tige gutuika Sacco. No tutuike kana tutingetuika. Kiria kivatari number 1 njugire ni customer satisfaction, kuiganira ati uguo kuri niguo. Number 2, to build up our savings docket such that tungikenda guthie kuria outside ni tugekatia ni tukahota meciria mau twinamo orotiga riri huwezi kuzaa mtoto kwa mwezi moja, lazima ujitayarishe kwanza. Reka tucoke hari 1971 na riu ndira tukorwo tugitiri hari no turire no wari ho ciringi 200 magatu mang'otore ni ragura jini na shati no kona cia gutwara kairetu kunywa kahua. Kairetu kaka ni gakinyire mucii kana gaturaga thabari? I'm a father of 4 and I'm sure ciana ciakwa imwe ona ni nguru gukira. My first born aciarirwo 1972 kuigua ni mukuru gukira Njoroge. Ni mukuru. My second born aciarirwo 1976 kuigua no mukuru gukira. My third born aciarirwo 1980, she is a doctor. Kuigua na mwimarika ile ndio wakirika kiu kia 1980 na the last born aciarirwo 1983. Kuigua ndi muthuri wa itura muthuri mukindereku. Haya tugiuka riu no waritaire muthenya waku uhuthagira atia riu wikaga atia? Nie hana account holder wa Fortune Sacco ri ethathire ngimera no nyende kwambiria small activity here and there. Koguo ndi gathukuru kanini ga ciana ta 200 uguo tondu riu ndonire riu ndathi ndaikara mucii gutire wira ndiraruta. I will get older and older. Githe ndona no ndiroka mwana ka miaka ta 20 kana no ndirarora 25 and I'm now 70 going to 70. Tukiona we mundu ena kawira araruta ri handu ha guikaraga nyumba ri inene kezi mundu rume ndaciario ikare nyumba ona hindi ya ndamu na ombirwo muhiki wetagwo ivu ri erirwo tugaga mutumia uriku ucio umuheage gya kuria
riu na ni to ngijangetha kanyamu kanini ga kuria. Aya tugitiriha kwina andu ingi maragembereria tu biacara twao hihi ungimera atia andu anini marabegeria kwiyukiriria na marina kionekio no muthenya umwe ni magakinyanira ta mundu koretu ho kuona wonjoria ugithie na mbere hihi ungimera atia kindu kira ndingira andu anini no my advice is one subira huvuta nini heri alright ni matige kuhanyuka mena ihenya inene alright such that mundu arahanyuka akeigirira maundu maingi alright magacoka gutuika a headache to him koguo huria ndingimera no kindu kimwe one man one market wakora ni mutumia okwenda yana mutumia uyu umwihokete no tika kugena a chain of them they are going to be a problem to you. Number 2 wakora ni kabiashara wambiriria na finance to ni vengi make sure financing yero urahe uri itirare the whole of your salary. Let it take about 50 to 60%. The rest 40% ni kuhota to take care of your family and you can be able to survive. Lia gatatu, alright? Wakora ni kindu wagira vengi. Use it to its rightful. Uria woire ni undu waguo. Tika kwenda kugira roni na woya roni rwa biathara gutuike we na woya roni rwa guthie ki Mombasa kuvutira na ki na your girlfriend. That will be uncalled for. Yes. Ni ngatho muno ni undu wa mahinda maku. Thank you muno. Ni itemi riria wanyitire gwaka bururi na kugacirithia muikarire wa kaunti ya Kirinyaga. Ona inyu turamuishi all the best. Riu kahinda gaka ni kanyu. Thank you. Nyitirira ibururi na munyitirire munene wa bururi. Igwai huria aramwira niguo mukahota gutuika beautiful future leaders. God bless you. Thank you. Mwirori wa Kameme TV hau niho tugutirihira tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi na ngwiciria ni wathoma kaundu makiria kegi uhoro wa kuhonokia ciringi nini iri uri nayo niguo gatuika ya guguteithia muthenya wa rucio tukunyitanire na Peter Tiara ni umwe wa aria manyitite itemi muno kaunti-ini ya Kirinyaga hari uhoro wa guthondeka Fortune Sacco na gutigira ni yakinya hari iri muthenya wa umuthi ngingia muthenya ungi ta wa umuthi ni njitagwo Njoroge wa Kimani akwendithirio tuko mwega.